Gatagatĩ-inĩ ka andũ atandatũ arĩa makuĩte kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ mũtumia na mwana kaunti-inĩ ya Kiambu na arũme ana kaunti-inĩ ya Migori arĩa marahobanĩirio makĩenja kware. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria ũteithio wa irio iria itwarĩtwo rũgongo rwa bũrũri kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte gũkinyĩra rĩu andũ 170 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro. Ũngĩrora guothe Kenya ng'ima, kambĩ iria cikoretwo ciĩho cia andũ nĩ ũndũ arĩa makoretwo matarĩ na gĩikaro kana cikaro ciao igakorwo igĩtwarwo nĩ maĩ nĩ 170, na nĩ kuga atĩ makĩria ya nyũmba 109,000 nĩ ikoretwo igĩthererio nĩ maĩ na andũ 545,000 makĩria magakorwo makĩaffectwo nĩ maĩ maya. Thirikari yugĩte arĩa magũmĩirwo makĩria nĩ kuma rũgongo rwa bũrũri na gĩcũa-inĩ na nĩo maigĩtwo mũbari-inĩ wa mbere kũheo ũteithio wa irio, ndawa na indo cia mabuthĩro. Koguo andũ makorwo makĩhũge, ũngĩigua nĩ kwanja tarĩ gũthingitha, nĩ wega wehere o kabere, na ũngĩona nĩ kwaritũha na kaba ũthiĩ kwa neighbor tondũ Murang'a nĩ ũkoragwo gũikũrũkĩte mũno mũno deep. Ibinda-inĩ o rĩu thirikari ya Amerika nĩ ĩheanĩte ũteithio wa ciringi mirioni 150 cia gũteithĩrĩria arĩa mathamĩtio kwao kumana na mbura na matarĩ na gĩa kũrĩa. I'm pleased to announce over 150 million Kenyan shillings in new funding from the United States to support Kenya's flood response efforts. Aikari a Kilifi na Tana River morĩtio kwĩthema kũndũ kũrĩa kwarabaga thutha wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuonania atĩ icigo icio nĩ ikwambia kwamũkĩra mbura nene gũkĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Thirikari yugĩte thengia na kũheana ũteithio wa irio, ndawa na indo cia mabuthĩro kũrĩ arĩa mabutĩtio nĩ mbura ya El Nino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura kwa ihinda rĩa thikũ 4 iria ciũkĩte. Mbura ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkiura na gĩkĩro kĩnene, mũingĩ ũkĩũrio ũthiĩ na mbere na kwĩbuga. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.